Bodikiriria, wakwa da kunyito, geni, orori, githi no wata fare, na izo tuwede te abdi, ito ambo, kwenye kaida kagi, kega tuwa keo de, nyene, nigeza, tudie na bere, na ukirunga dato no ito jega, ya odoire, wa ambo, kuyo, gwehoka weza yu, na andie beza yu, nyangana wakitumba nyera ire, nikimwira ga, na, tutewo tamaregu, gwerato igire, zimwe ine, oyuga ga, ciakorire wacio mugunda uguo ni kuga ciakorire wacio toro thimu iratwira atia thimu iratwira no muhaka ithue nyumba ya muro twitagwo nyumba ya muro ũngĩthiĩ marigiti thaa ikũmi na ĩmwe cia rũcinĩ ũgũkora nĩ hĩndĩ andũ marakinyia waru nĩ hĩndĩ marakinyia mboga nĩ tondũ nĩ mokĩrire tene na me wĩra-inĩ kwoguo andũ acio matirĩ toro na gwĩkinya thaa ĩmwe thaa igĩrĩ andũ acio nĩ megũkorwo mathũkũmĩte nĩ tondũ nĩkĩo twĩtagwo nyũmba ya muro muro nĩ hĩndĩ ĩrĩa warangara ciaku wathiĩ gwetha ũũ nĩguo muro hĩndĩ ĩrĩa wokĩra tene wathiĩ gwetha nĩ kwarĩ na mũthuri wetĩte ageni gwake na eta ageni gwake nĩ akĩrutagĩrwo wĩra nĩ mũtumia ũrĩa andũ makĩandĩkaga atumia a wĩra na mũtumia ũcio nĩ akĩrĩ na mwana ũngĩ akĩhotire o kĩrĩma ũtakĩrĩ mũnini na tondũ mũthuri ũcio na mũtumia wake nĩ andũ arĩa wĩiguaga nĩ makoragwo makũnjĩte ngundi matingĩhera nginya ngui ngae andũ acio hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire na ageni nĩ gwakĩrĩ na iruga inene mũno kũndũ kũu na mbũri nĩ ciarĩ nyingĩ mũno ciarĩtwo raini na nginya mĩtwe yaharagwo na ũkanunga mũcingo wa nyama mũno no ĩndĩ nĩ andũ makoretwo atĩ mũtumia ũrĩa wamarutagĩra wĩra no mũhaka atĩ ndangĩakorirwo kũndũ kũu nĩ tondũ nĩ andũ matarĩ na ũtana hĩndĩ ĩrĩa nyama ciakĩhĩire wega rĩ hĩndĩ ĩrĩa hakoragwo kanyama nĩ kahĩa wega kena kamũcuro karĩa wĩiguaga kega mũno ka brown na hĩndĩ ĩrĩa makĩhingire maitho mahoya makĩrĩka rĩ igogo rĩarĩ harĩa igũrũ rĩ rĩgĩthiũrũrũka ũguo rĩ waigaga rĩthiũrũrũkaga ndĩraigua mũcingo ndĩraigua mũcingo no tondũ harĩa hena andũ rĩ rĩtingĩaharũrũkire hĩndĩ ĩyo rĩkĩoe nyama no hĩndĩ ĩrĩa andũ mahingire maitho ngai agĩtumana ngai atumana rĩ atumire igogo igogo rĩathire rĩkĩoya o kũgũrũ o ũrĩa gũkũhĩte wega kwanja kũrĩa kwa kũgũrũ kũrĩa kwendaga gũcokerio mwene mbũri tondũ nĩ mũkĩiguaga gũtirĩ kĩndũ gĩtakĩrĩ guoko no rita rĩrĩ guoko gwakĩriganĩire na kũgũrũ kũu igogo rĩoire kũgũrũ kamwĩra kĩhiũhĩirwo kĩgogo rĩ ĩ tondũ rĩu gĩagĩtonyia ndwara kũgũrũ-inĩ kũhiũ nĩ mũrakĩona kũgũrũ gũgĩtoga kumĩte riko kĩgogo gĩakĩoya nyama rĩ thutha wa kĩahuria nyama na gĩkĩambata na tondũ nyama ĩkiuma riko na nĩ hiũ rĩ gĩtigũkĩhiũhĩrwo thutha wa ndagĩka igĩrĩ rĩ ona citakinyĩte rĩ o harĩa mũtumia na mwanake wake marĩmaga rĩ rĩakinya harĩa kĩgogo gĩakinya hau igũrũ watumia acio o ũrĩa mũtumia aroya icembe agambie kũrĩa rungu ng'a wa tĩri harĩa marĩmaga ateheretie gĩkĩa rĩ nyama ĩrĩa rĩ ĩkĩgwa hau ku kũgũrũ gũgĩtogoo kĩgogo kĩharĩ rĩkĩrigwa atĩrĩrĩ ndĩrĩkĩharũrũka kũrĩa thĩ ta mũtumia ena icembe ndegũkĩnjũraga kĩgogo gĩgĩthiĩra no nĩ kĩambire kwereranga hau gĩkĩronekana nĩ gĩgũikĩria ihĩndĩ mũtumia rĩ akiuga nĩ mũkuonai nĩ mũkuonai ngai ti mũndũ atĩ mũcingo ũrĩa twatinde tũkĩigua kũrĩa rĩ ngai nĩ atũmana ĩno nyama na kũgũrũ kũrĩa rĩu wĩiguaga kũrĩa kũheagwo athuri agĩta mũriũ ndagĩũke na haha rĩu maũndũ nĩ makĩagĩrire tondũ ithuĩ ngai nĩ atũmana ngaragu ĩrĩa tuma nayo rĩ ithuĩ tũtinakia mwaki tũtinetha ngũ na tũtinetha makara ma gũcina nyama ĩno no rĩu rĩ ngai atũrehera nyama ĩno ha atũrehera nyama ĩno haha rĩu rĩ tũingĩra harĩa tũkwambĩrĩire tuge atĩrĩrĩ tũkwenda gũcambua thimũ ĩno na nĩgetha tuone thimũ ĩno ĩkoragwo ĩgĩtwĩra atĩa thimũ ĩno ĩkoragwo ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ korwo mũtumia ũcio arĩ kũrĩa toro ciakorire wacio toro ciakorire wacio kũ mũgũnda na gĩtũmwangi wa mwĩrũ rĩ mũcera wa mbarĩ ya mwenda